Ni igongona aria mathiko bamiri ino ikihurukia mwendo wao wa gatatu kwa ihinda aria ciumia igiri aria othe mahurukite kuumana na murimu wa Covid-19 ituura-ini ria Gikambura Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Gatagati-ini ka atatu aya ni hamwe na muthuri na mutumia wake na mwana wao umwe. Bamiri ino ikiuga maraikarana haho na gutwika aria makuruhanite na aria marikitie kuhuruka ni marikitie guthimwo kana mari na murimu wa Covid-19. Ta bamiri ni undu tukorete ni tubunjite rekondi Gikambura gutiri kuona kondu ngitoyu guciria ni ithui ambere itura riri gukorwo tukwirirwo ni andu atatu. Mwana giake kana mutumia wake mwana giake gitagwo James wa Ithaka twi mochari niguo twahurirwo thimu tukirwo nake ni ahurukire. Koguo tugikorwo tugithika nyina wa Jimmy na mutumia wake nake akihuruka muthenya ucio. My brother nake ari ICU hindi iyo. MCA wa mwena uyu Samuel Mugwanja ni ashakaite kuongereka kwa namba ya andu aria marakua kumana na murimu wa Covid-19 mwena ucio, akiuga makiria ma andu 10 ni makuite kwa ihinda ria ciumia igiri kuria o muthenya gutiraga mathiko ma mundu ukuite kumana na king'uki giki. Wekete muno ndu wa andu guteaniria mawatho maria maheanitwo mbere ni urona ateti matua guthii micemanio ona matirona ucio tari undu andu maracemaria mari aingi andu matirekira mask uria kwagiriire. Horo wa gwithamba moko ni ta marekereirio horo ucio, horo wa guikara mari aingi guthii micemanio marathio kawaida tena wagagu no horo wa kwaga kugia na kieha ona tukagia na wasiwasi ona mundu arakorora akaigua tari oguo ri koguo twi handu horu ni andu ni marakorwo mena guo. Ndirageria kwirona aria me itura ria gwitu ni ara utiki kia mundu emenyerere tondu na thibitari guthii ni thirikari ndingihota gutangira andu othe tondu mundu no emenyereire. Riboti ino ya kieha kuma itura-ini riri yukite thiku imwe tu thutha wa andu angiana kuma bamiri-ini imwe itura-ini ria Jaini kaunti-ini ya Murang'a gukua kumana na murimu uyu wa Covid-19. Itura riri ari rimwe ria matura meri mari irabira hingirwo muthenya wa ira kumana na kuongerereka kwa murimu uyu. Turalusire andu ana in a span of less than 7 days. O hau neighbor na hoena mutumia ungi feli close hau mucie bitagwo nyina wa Ciko kana mokemani nake apasirio gatagata-ini kau. So andu ahau akue muno andu makiria matano marapasire within 7 days. Maya mokite orire gikiro kia ugwatania guku bururi-ini kirugameire gicunjĩ gĩa 15 turuma 4 harĩ igana aria andu 1,045 manyitikanite na murimu wa Covid-19 na gukinyaniria ithabu ria arwaru guku bururi-ini rikirugamira andu 205 356 andu 403 makihona. Ithabu ria andu othe mahonete aria andu makiria ma 190 andu 25 magikua. Andu aria othe makuite kumana na Covid-19 aria andu 3,995. Ngiribotera Kameme TV, ritoroko ni Wanjiru wa Foro.